Solar Project na Wero Technical Center. Dhahabu Land Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugondo uyu na cash offer ya shiringi 70,000 peke yake. Na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 6 ukariha 120,000. Shera wafici cia Dhahabu Royal Greek Towers kanohure thimu 0707 177 177. Nyina wa King'ori wathiko hiukiti uguo. Ndamba kuguthuka mucie kuonia King'ori homework. Thikũ ici ndaranyita mathabu na kirudi arugo kane wira kane kumuonia mathabu. Tũiguĩte horo wa Career Center. Ati Career Center? Career Center ni marahe arutwo othe kuma grade 1 nginya grade 12 njĩra hũthũ ya kĩrĩu ya gũthoma mathabu kũgerera app ya Office of Career Pathway. Njĩra ĩno ĩrahũthĩra gaming technology na AI kũhũthia mĩthomere ya mathabu. Nĩno nĩ njĩra ya kĩrĩu ya gũthomithia ciana mathabu tondũ ciana cia thikũ ici nĩ njũgĩ mũno maũndũ-inĩ ma technology. Wĩna ciringi 100 tu mwana nĩ egũthoma kiumia kĩgima na warĩho kaheo 50 MBs kuma gwa Safaricom. Download Office of Career Pathway umuthi kuma Play Store kana hesabunaweza.com. Shagura practice maths ikira details cia mwana ũrĩhe ciringi 100 tu na mwana akenere gũthoma mathabu kiumia kĩgima o hau thimũ-inĩ yaku. Jukwaa limeshika moto na pressure inazidi kupanda kwenye Next Superstar. Wawaniaji 10 bora wanajituma ipasavyo. Lipia subscription yako kwa miezi 2 tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Vocals za ajab, performances murwa na ushindani wa kumtafuta superstar tajika wa Afrika. Kila performance inaweza kuibua mshindi au kumtoa kwenye ushindani. Ni nani atapanda, ni nani atashuka na nani ataibuka mshindi? Yote kwenye Rainbow TV Plus. Piga star 858# kutumia self service ama tupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nevainya na dakika 14 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kabere ya kujeumba kiguthaitha Nukete giritanĩtie na morogwa Na tondũ wĩ mũtheru nĩngĩmĩũritha nyingĩ
1500 na muri adu atano ne shirigi ngiri ithathatu. Hura tigiti waku kuhitukira *672*55# Oka turumanire mataha maitu. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Make class zako smarter na the new people. We tayari kuruta wira nja ya bururi. Celestial Eternal Recruitment Agency mehaha ni undu waku. Mena mawira maingĩ ta ma security officers, caregiver, matereba, aruti a wira factory-inĩ na mawira megi hospitality. Celestial Eternal Agency magũteithagĩrĩria gwĩka visa application, flight and hotel booking, gũkwandĩkithia wĩra na wakinya magagũcarĩria gwa gũikara. Celestial Recruitment Agency mena mawira Europe, kũndũ ta Serbia, Malta, Holland, Germany, Romania na kuo government na wira Dubai, Qatar na Kuwait. Kwina mawira mothe ma mundu wina githomo ona utari. Urabatara gukorwo wina miaka 18 na guthie na iguru. Uhoro makiria hura 0116599588 kana wekinye ofici-ini Applewood Park Kilimani 2nd floor room 304 na consultation ni free. Celestial Eternal Recruitment Agency, your gateway to a better life abroad. Kameme Classified. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku ciina mutarariko na muruke mwega uria waikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi na no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 21. mathaa ukimenyithio ni Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakuihorera mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njugu, John Njagi mataha ma githeri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kiarotara mataha ma njugu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds Juma mothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672*55#. Oyo ni muthenya mweru, muthenya munene, gutire mundu wanawona otiga we Ngai wiki, nikio ndauneana moko-ini maku Ngai, ori witano imagara ihoya undathimire. Ngarathira muthenya uyu njuge ni mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe norĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩ mũrathime, ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩ mũrathime, ngiumagara na ngĩcoka njuge ndĩ mũrathime. Ngarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩ mũrathime, nĩndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Muthenya ũyũ nĩ mũrathime.
Ndongorie makinya magoro makwa Odongorie kuria kuri irathimo ciakwa Namo meciria makwa Baba omerekerie na kuria kuri irathimo ciakwa Ndende mũrathime Ndaragĩra mũthenya ũyũ Njuge nĩ mũrathime Mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩ gacĩra Nyumagĩra na ngĩcoka Ndĩ mũrathime Ndatherithia mũthenya ũyũ Ngai nĩ mũrathime Ndĩrathĩra irathimo Ndĩrathĩra gĩkeno Ona rĩa ndĩcemania nao na andũ arĩa ngoro njega Ndokareke njemanie Baba na andũ arĩa kĩũndũ matigathũkĩrie mũthenya reke ndinde mũrathime Ndaragĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩ gacĩra Nyumagĩra na ngĩcoka Ndĩ mũrathime Ndatherithia mũthenya ũyũ Ngai nĩ mũrathime Ndaragĩra mũthenya njuge nĩ mũrathime Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩ gacĩra Nyumagĩra na ngĩcoka Ndĩ mũrathime Ndatherithia mũthenya ũyũ Ngai nĩ mũrathime Irĩma-inĩ kariera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangĩma gĩtũgũ kanyenyainĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayo ka mũingĩ Bahati Nairobi Bahati Naikuru Kia Njogu Mathira Nyeri Kia Njogu Ndenderu Kiambu Ceceni no ĩmwe kameme kayo ka mũingĩ Hallelujah Elijah John Hallelujah Next song Itiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ Ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga ũrogua na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Hallelujah Elijah John Hallelujah Next song Itiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ Ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga ũrogua na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete
Newaire marua mabata makunyonereria njira ya iguru ingerigwo nikuga ni wega tondu ni wanduire ithaga rĩagora ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Na umereru na oka korere mothe kiwita papa tondu niguo onire ni wega kireke kwaririe tondu niguo athora mwairwo ikara Good morning, good morning, good morning. Elijah John. Oi gai wakwa. Hey, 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 hey. Next one. Itiga kuga baba ni wega todo ne ojo hey. Good morning, good morning, good morning, good morning. Nenda sokia gado bere aku yuga ni wega tora goro. Thank you gai. Nani edore keso kagi agado goro ikente. Nani edore keso kagi agado goro ikente. Thank you so much. Asante sana Elijah John. Maro amavata. Atenie dietiga kuga baba ni wega. Jera igoro. Rwembo rwega muno mitambo-ini ya Kameme Kayo ka Muingi. A very good morning. Good morning, good morning, good morning. Viage na uge que será por mí.
tongoragia thiage na uge gesera bũrũri. Thank you so much, Elijah John. Reggae cover metaboini ya kameme kayo kamo igi muthenya wa omothe muthenya wa Jumatatu the 21st of July 2027. Guy $2025, 21st of July 2025. Karibu sana metaboine ya kameme kayo kamwe ige. Sema kukumisi buana mazego misete kemisere kio keria kia musabere mani gomisete tayo na negacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi ni undu wa gukorwo ngutigite o tuthiko tuigana ona tutano tutandatu uguo na ngehoka wi mwega ni ndi mwega na nganyihira Ngai na ngamucokeria ngatho ni tondu ndi mwega na ndi mwe muthenya wa umuthi na ndi na ugima mwega wa umuthi na ngacokereria kuria njiguaga ndi mwega muno makiria guku gwa kameme kau ka muingi tabarira ya gucanjamuka mathaa mana makuigua wega ithaa riri ria mbere tuigwe kundu guku kana gwi cai no we na cai ni muki kana ni akorwo ithaa ria keri twina mawakiri maranjira ni methagathagite na njira njega muno makiria utonga wakiri Ndegwa Njiro aranjira ni ebangite muno akiuma kuria igoti ni anjira muthe na client wetagwo Boniface Mwangi. Alright, wakiri Dr. Adrian Kamotho gokorwe guku, wakiri Harrison Kenyanjui, wakiri Mweshimua Kagucia na wakiri Mburu wa Macua. Tutwarane uguo tunoro kiwatho turore maundu maria makoretwo magikunuka nginya riria ciri handa wega thaa 8 gakunyita ugeni gakwendithĩria kiumia kiega kina irathimo cia Ngai favor na gwitikirika macio nimo twahoya muthenya wa umuthi kiumia kiega tuone kana tuone favor na gwitikirika ni ciaku Ngai tukanyiha tukahoya tuohere mehia maitu tondu turihia kona na macio twahoya maingi na manini twaguthaitha Ngai utuigwe. Karibu sana na niye jetagwo Baby Top. A very good morning. Good morning, Baby T. Ginya waruta headphone. Good morning, Amamurima Queen. Good morning. Welcome back home. Thank you. We have really missed you. I've missed you so much. We have missed you like nobody's business. Yani tumemzeza kwa hapa tamani. Guys. Nani nimemzeza tangoma. Good morning. Good morning, welcome back home. Good morning. How are you feeling? How does it feel to be back home? Man, I'm happy to see you. How are you feeling? Kawashajiria sairo. Kanya kinyarashajiria sairo atendesiragia tiriri. That you kayo nimeko ni invite. Good morning and good to see you. Oh, you're looking beautiful. Kamemero radhi. Ngoja karane go kuona. Aki I'm excited, guy. Abu anani huyu. Abu aonyesha vile amekonda kwa tarariaga. Ndona hamage kuonania kuria mukiria choma. Kwa tarariaga. Ndirariaga tunini. Kenya benge ithie stage ndio ni kindira turwo ni ritho na riri kundanga. Ni ndege koko higurete ndiriso gioka. Stacy, good morning. Good morning. Good morning, Mama. Good morning, Mommy. Good to see you. Good to see you too. I missed you. I missed you. Tabom. Tabom. Ava isimo hiana atia. Wewe matukana tu tuliega. Kaikajarie we. Hapana, wacha niongee. Ugake. Tuna ndeto akiuge.
Ngai nĩ amũmenyereire. Ngai nĩ atumenyereire na tukamucokeria ngatho. Nikora Kachai. Ngai, ona kwamba kũnyita ũgeni. Karibu sana. Thank you so much for the gift. Thank you. Nĩndĩrona maũndũ marĩa mothe marĩ list-inĩ. Nĩ makinyu. Nĩ makinyu. Aya nĩ makinyu. Marĩa mothe twandĩkĩte. Makwa ndona ta marĩ makinyu. Thank you. Thank you so I missed much. you so much. And we missed Na you ndamiss more. mũthikĩrĩria mũno. Na nĩ aramisbehavega agatua ta ndathire 3 weeks ago. Ma. Actually nĩ thikũ 6. It was 6 days. Just 6. Nĩ ũndũ funny. Niĩ kuona tota kũmenya gũtũmĩra macini. Kuona macini ta gũkũgia. Na ariganĩrwo nĩ Gĩkũyũ. Abũriganĩrwo nĩ gũkũ. God, nĩ mũtikĩ mũtaranjũria ndĩratũraga atĩ nĩgetha njigue ũrĩa mũtũraga. Akitwĩre. Wewe mpeana hiyo chai yako haraka atuambie alikuaje. Acha yeye atuambie. Mpe hiyo chai. Tu receive kwanza hiyo yenye imekaa. Wewe una. Kwendaga atĩa? Yeye ndenda station ya tena chai. Urenda njuge? Ndakĩhĩtie. Ikawa ndo gakwĩgire. Kaijĩkĩte atĩa? Takĩ ũndũ mũru njĩkĩte. Atwĩre kande mwĩre. Twĩre njiguĩre ho. Wathiĩ mami rĩ. Where I was away, Ngai. Weli wawe. Mũndũ ũrĩa watigirwo gũkũ. Misbehave gũkĩra ũrĩa wathire. Haya. Ndona nginya nĩ acenjirie style. Nĩ ndĩrerwo nginya nĩ arekĩra gatumbo cut. Misbehave tarĩ we wathiĩ. Nĩ gũkũmisi. Nĩ ndathire na ngĩthiĩ rũgendo rwega na ngacokeria Ngai ngatho ngĩkĩanjĩrĩria na kũrĩa gwĩtagwo Ciaro nĩkĩ mũtaraigua nĩ ndĩrora Gĩkũyũ kidogo nĩ twaigua nĩ gĩhondo ũrathiĩ ũkĩũraga wambĩrĩria na Ciaro ndauga Ciato Ciaro ngĩgĩthiĩ kũu ngĩkĩamũkĩrwo na kwamũkĩrwo kũnene mũno ngĩcokeria Ngai ngatho ngĩkora nyũmba itũ Ngai kũiga na Kĩambu Gĩkũyũ kũingĩha Gĩkũyũ kĩhiana ũguo na kũu atĩ no kũmwe ndiakĩhotire gũthiĩ kũingĩ tondũ ndiakĩrĩ na ndukũ na ngĩgĩtũmwo ngeithi nyingĩ nĩ twageithĩka mwamũkĩre ngeithi andũ aitũ kũrĩa Ngai nĩ amonekanĩire nĩ monire mawĩra nĩ metĩkĩrirwo nĩ tĩri wa kũu nĩ matongire no mĩrĩ nĩyo ĩkũrĩa ngoro ciao mĩtugo yao nyamũ iria marekĩra gũkũ cia Kenyan flag yothe nĩ Kenya koguo tũgĩcokia ngatho na makiumĩra makiri na makiri mandũ kuma ng'ong'o na ng'ongo kũndũ kũraya ma na tũgakena mũno. Oh, thank you to Jesus. Haha andũ ũratũteng'eria njorua itũ ya kothi. Thikũ 6 ndũngĩ tũhe na sekondi 5. Kahora nĩ ũndũ wa twĩna mathango ni menja tũkĩamũkĩrwo kũu andũ aitũ arĩa mathiĩte kũu ta Dabi arakĩrĩ gũkũ no andũ ake arĩa marĩ kũu ta Chris Josephine Ajobiso Angash andũ othe kũrĩ arĩa matwamũkĩrire nĩmacokerie ngatho othe ndingĩhota kũmagweta kũu tũgĩthiĩ meet and greet Esther Muthoni gĩkora Samido kũu Kadot Blessed Driving School andũ othe nginya homes iria ndahotire gũthiĩ ndaikarire kũu o thikũ igĩrĩ kana ithu rĩu gũkũ nĩ kũraikara thikũ igĩrĩ Ciaro rĩu waikara thikũ igĩrĩ wauma rĩu Ciaro gũcoka thikũ ngũharũrũka London ti haraihu no mathaa 8 mũgũthiĩ na kĩ no andũ acio mathiaga kũraihu mũno kũu nĩ hakuhĩ mathaa 20 wĩna kĩ hĩndĩ ũkuĩtwo nĩ kĩ ndigĩrĩ ndege-inĩ wĩ ndege-inĩ rĩu ngũkuĩtwo bibi ndege nĩ ndege we are sorry rĩu waigua andũ acio makĩ-invest gũkũ oh my ndũgathake na ciringi yao na mateng'eraga 24 hours kũruta wĩra kuma hau ngĩkĩharũrũka gũkũ mũciĩ mũnene wa aya magĩtũcolonizire gũkũ England nĩ gũcoka rũthiĩ England nĩkuo ngũkũrigĩrĩria ngĩkĩamũkĩrwo kũu na njĩra njega ngĩtũngwo nĩ Hannah Juma ũyũ ũgeithagia wa Hamilton akĩndwara mũkawa ngĩmũcokeria ngatho mũno ũngĩkora mũndũ ũratiga wĩra atĩ agũkue tindi agĩkũrũria kũrĩa guothe ũrathiĩ ndamuonaga ngari-inĩ thengiũ mũno Hannah Juma
kuma Shamira waku na andu aria othe turacemanirie kuu nginya mami wao ekuu mami wa Hana othe Bogoro na aria angi othe ngamacokeria ngatho ndinahota gukorwo ngiona andu aingi muracia ni thengio and a very small team no tugucoka kuu na ndirakimwira ni ndamukire ni mwamukira ngeithi no tuguka mere uga no tugucoka no turoka turi ithuothe turoka twibwe na ndakiroka gugiuka ndagikinya rucini woka rucini rwa thaa 11:30 woka na ndege iriku iyo mathaa maigana 8 na kindu na wahota guka wira ndoka na BA na ni matiga ithanduku rimwe riakwa na ithanduku riu ni ria indo cia Adrian BA ithanduku riakwa mu make sure ni riakinya ndikamucambia tondu yuma ndege njega muno Adequate Safaris umenye riu riora tondu no orandwarire kuu no orandehera tigiti no oratuma maundu macio magirire riu ithanduku riu ni njui ni rigugiuka abotigio hanini o kiuria hanini njorua itu ya kothi riu urehirwo ni Adequate Safaris mwoka mathaa ti Adequate Safaris ni urora themba ni uranogia uga ndege itagwo BA woka kirathi ndugamirirwo ni Adequate Safaris no makurugamirire woka class kiriku kirathi o kiega tondu ndeciria riri ndege irathi cigana ithatu he gia mbere no BA ikoragwo na igiri ikoragwo na business na economy we korwo ukire na giki kia raithire ndungiaroka wira Adequate Safaris ni andu ega kiu ngota gucunga no ndirakigua ndi munogu no ndingikinoga mathaa mana magucanjamuka na muthikiriria we love you so much, welcome home ni ngutindika gurudumu ni nguthie gukumpira mathaa na kuria uthio kahuruke waumira siato me mathaa mana na thutha behind us London me mathaa meri riu ndihiana uguo zigzag na minogo na bururu no ari othe maratumire thabari yo ikinyanire Tuma, Adequate, all the Spencer, L&T, Shell, all the ngamacokeria ngatho otherwise inyo no murari ngima guku ithu tukoretwo kuo turi wega no gukumisa ma tukumisite itareka kurie he andu arugirira no gucokia thutha ngikuona mukeina na guo thaka muno thank you thaka muno guo ni yangenirie muno na ni ya guku ogwa gwenda kuria gutire guo ndiragurire ruraya umite na guku yes no gwenda kuria atiriri ni hakuuka ni ya guku wow onere ndekirite dina ni ya guku Kenya ni kundu twi mbere muno wow na ndugathake na guku kuria undu gutire mundu gukuagira mirigo gutire mundu guteithagia wira ni wikire maundu mothe he no ndathia ngaiga he kaba mucie east west handu rakinya ukaigua ni wanoga home is the best neki east west home is the best yes riera uria tuikaraga tiga no gathina karia kanini gekuo ka Ngai aguteithia kagire ri guku nikuo guku muci ni kwega ni kwega uguo tu invest guku pio no I tell you yes twagia bia tu invest guku ni kwega twake mana onacio mena kuma investaga guku koguo guku ni kwega wow welcome home thank you we are happy to see you mugiokena ana Samido how was the feeling gucemania na murata guku nduta kou kwari kwega muno na keina muno na tukeina muno na kicoka ngimuona wena munyoro no mawe namurie na munyoro handu mwaragiria thungu na agikuhe disclaimer ati we muthoni nawe guku ukimenyera guku ti Kenya kamuhahe na rwimbo tu gocia na thikagiriria gwicibica na nko wahianyu tukoretwo na oru tukoretwo wega muno mano gukumisa ngima ni murare ya Spencer ngima no turiaga ya Spencer kuma wathie kana ni mwametiranirie aca ngima no turiaga ya Spencer itwagiritie muno miri ona ngirora no ndokwa tucanjamukite turagwetagirira ukio twire riu next ri turathiku ni tugubanga tukumisite ndagana riaku ndio na gikombe kindagitigaga haha wahianyo zake kinjira njeherie welcome
home. Thank you. Welcome home. Asante sana. Ndio rare na kuri. Maundu maria mahanike to heri wawe. Ngai. Makihanikaga ri. Mutirehaga biru tutikire biru igiri. Ari mwe tutigana nacio. Tukireha ya Spencer. Turihe Spencer. Na ya LNT. Na Top Care. Star Soft turihe. Baadaye. Riu he cai. Kwina maundu makoretwo mekuo. Maundu maria mahanike kuma wathie. Acha tu. Ngai. Maundu goko utakiona atoro. Ate? Ona wahia nyora kire hakuhe rare guku ni ndeto. Gasamania na kekirete ngiri ni kuba igoro nginya thi. Tutikenywa macani ma LNT. Macani mega ni ma LNT. Na macani maya mena flavors itiganite, mena pure na mena ginger. Kuma 15 grams na ndiratwarire maingi muno kuria Ruraya. UK ni hodera mamosire kidogo netoka matwarira 25 grams kwena 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams. Na ni marakurehera hibiscus na green tea very soon. No wega gukura ni marone kata some West distributors, Visual Flames, Dagoretti. Yes, Dagoretti ko gwathe ni ukumakora. Friendly 5 supermarket. Yes. Ecomart supermarket Juja. Fairmart kuria kwa Junior ona kondo konge na konge. Mane mari kuria Mwindi Mwausi, ni makuingira kuria gwa Kanini, ni makuingira Quickmart ona Naivas, marakwira LNT majani chai halisi. Gimane ya Spencer. Gimane ya Spencer. Mutuko ri ni ndiratorina na njira njega na waga kuigana ndirareherwo ni anti wa Tranquil. Yes. Anti ndira mutigire kuria. Araka na mutu wa Spencer. Yes. Oguo na mayolo ne metekranĩtie mutu wa Gimane wa Spencer. Ona huko tutire turagũithia mutu wa Gimane wa Spencer. Very good. Wenda mutu mwega ũracokanĩrĩria family yothe ni mutu wa Gima wa Spencer. Yes. Mutu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩ raithi mũno kũrugĩka na wĩ cama mũno. Very good. Welcome home. Wenda gukorwo nguo ciaku ikinunga wega. Manukato ya nguo. Yes. Ni Star Soft Water Really Fabric Softener. Iria ina mutarariko maita mana makeria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na munungo mwega. Geria Star Soft Water Really Fabric Softener omothi gasache ni ciringi 20 nguo ciaku igakorwo ikinunga musuri. Wow. Ugakorwo wi shawa. Thank you very much baby T. Kaine riri hakuhi nawe. Top Care maratwira atia. Top Care maratwira maratwenderia ngundu. Oguo andu acio me mayolo. Oguo rari menda ko invest moke ma invest na Top Care Lands Kenya. Niki tondu aya ne athuthuria na makahitũkio nginya ni bengi. Ni Equity Bank. Oguo no uke wone mugunda ikwende okora we na Equity Bank Equity kurihire we otigwo kiriha Top Care Lands Kenya o kahora. Namba yo ya thimu ni 0708 000 999 0708 000 999. Welcome home. Iyo ni oraini yako hinga umuthi. Welcome home baby T. Adina kwira ma. No mbere ni unyihite. Thank you. Ndanyihia kilo emwe. Ni guthiururuka. We ndirakomara kihangama. Wakeri, you're looking awesome. You're looking very smart. I love that dress. No, it's a jumpsuit. Oh. The jumpsuit. That kind. No ikarire thi. Gutuga. Mundu wako karwarire. Kaundu. Uma wathie ni kwanyitanire. Daria Shai. Ukireherwo ni LNT. Baby T. Welcome home. Na LNT. Welcome home na LNT. Matoko misete ma. Kama kawathie. Goko toigirwo na riera ritari riegai. Toigirwo na riera ngweci ane mendaga othie. Oya ni atotwarire wega biu. Oya nyo is a gentleman. Atotwarire wega biu na atotuga. Ro thirikari kuma wathie ri. Etoikarire. Ndio igwa kinyate akwa jiro ni akwira. Mwangi Boniface ni arahuririo. Ru ne kyo marathie kuga ndothe marauga arekererio. Ni toigitwo na heho. Na kamene no abururi araria. Me na kou. Ni ndirega kuigwa anything. Ndirega kuigwa. Arauga atiriri. Borithi ri wira bacio ti kurera. Wira wa borithi kurera ciana. Wira wa borithi ri ni kurwa na itoi. Oguo muciari aruta wira wake wa kumenyerera ciana. Nayo thirikari aruta wira wa kurora na ki na itoi. Oguo mwana waku aringirwo tauni ri yaku mwande. Niguo raugire. Aikara areciria na tua matua arauga oguo. Jehova. Tutwakirigwa atiriri. Tucoka turore naku. Riu turi hau ri. Ona ke we mwene thutha wa gutwira oguo. Enda sokia. Turi
hau ri twikarite oguo agitwira go agitunegenagia ri araheana ngari kanitha-ini araheanire Prado njaro biũ gũkũ kwĩna indo tũrũrio mũtindaga mũkiuga atĩ gũtirĩ indo anga ndĩrutaga wĩra araheanire Prado njerũ ngai nĩ akuĩ milioni 30 arahe mũnene wa AIC anga ACK na gũkũ kĩanda andũ maraugaga atĩrĩrĩ ona wa mũhe no one time AIC Ana tabaka rora nĩguo maraiga ndĩramakire nĩnyendaga gũthikĩrĩria ground nĩguo maranjĩra ngamoria nĩkĩ magakĩaria gĩthũngũ kamera ndiraigua ona nĩguo maraiga guo marauga gũkũ rĩu nake ũrĩa arĩ papa andũ mathũkĩte rĩu nake papa wa Roma rĩ ũngĩenda mũno ũrĩa arĩ mzee wa Bodo rĩ wetang'ora mzee wa Bodo mwenyewe rao nĩ araririe ngai ndatigire na ng'aragu arauga we nĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio we ti kwĩrutĩra aca nĩ kũringĩrĩrio ndendaga kũingĩra broad based government atĩ nĩ kũringĩrĩrio akĩingĩra atĩ tondũ nĩ monire rĩrĩ ruo DM nĩ yonire thirikari nĩ ĩrabatara experts nĩguo nĩ ahike na ciana ciake tondũ cikorwo ci experts ya papa wa Roma a Wetangula nĩo mathi we ndendaga na rĩu yakinya 2027 we no kweherera akeherera January 2027 matire hamwe na ndagathwo aigua nĩ akarogama mĩgo ndekoroga no ndagathwo rĩu tũrĩ hau tũikarĩte tũkĩrigwo ũrĩa tũgwĩka gũkũ gokarĩ twarigwo gokarĩ tũikarĩte ũguo ona ciaca nĩ tũnogirie kaĩ tũtangĩetherwo maũndũ ma bata maũndũ matarĩ ma ciaca ona tũtahuhĩtie maya tũrona mũndũ ĩkĩrĩte ngobia na nĩ tũmũĩ na kĩremba mi amor de mi vida rĩ arĩa posti ekĩrĩte ngobia ta yũyũ akamĩcokia na thutha ũguo ngobia ya rendi ona thĩna ndũrĩ hau andũ marambia kũmũria nĩ yaũ ngobia nĩ yaũ arauga ona nĩ yake agũraga tũndũ andũ maratiga maeni nĩ tũĩ mwene marambia kũmũhagĩra mambia kũhũra mbica makaruta mwene na ngobia ĩyo nake nĩ mũkĩrutire rĩu kwĩna thĩna tondũ na nĩguo rũraya methire mbeca inyuĩ no kwahagĩra cai urauga kwagĩra cai na nginya nĩtũrahoire mũhera we no menya hĩndĩ twaugĩte ca nĩraruta wĩra ngangoma nĩ manĩigĩrĩire beti we ngoma nĩigĩrĩire beti arauga ndũgĩte ca nĩraruta wĩra kĩrĩa njogu ndũrarikana njogu no ndũgĩcindana na njogu Mulima Maestro Mulima Maestro ti njogu ũcio njogu ũyũ minista wa ca no na njogu minista wa ca twamwĩtaga rĩngĩ Habakkuk marĩtwa mathiaga macenjetie he ndũgĩte ca nĩraruta wĩra cicoca ceci kũrĩa rĩu rĩ arauga matiramũhurũkia inbox ruga ya kutega ruga ya tutam urauga ruga yo no ndo no ngoro mana kamini skati para ruga ya tutam ruga mana ga style no harukia topu otideke ndo libera no akalipa mu nyingi oiga alafu hauri arabia kuga atĩrĩ nĩ sorry inbox yakwa ndĩrahora ndauga nĩ sorry nĩ ndaugĩte no ũguo ndaugĩte gũtiarĩ makia biũ andũ a Ngai ndamũthaitha mũnjohere cũthĩrĩriai maũndũ mau matiarĩ mama
Mũndũ aheragĩra Ngai. Ndahoya mũnjakĩre tondũ nĩarĩhĩte o tũnini ti ciothe ndaugĩte. Na niĩ ndiahetwo kĩndũ. Nĩ ruga ya gũtega. No excitement ndarĩ nayo. Njoherai. Nĩ caitani waingĩrĩire. Andũ nao rĩ, andũ no handũ mamuohere na mũndũ nĩakĩhoya mũhera. Marambia kuga ũngĩona ũguo. Ũngĩona ũguo. Anda kũhingũra kamũrandi. Arenda gũthinĩkania Wanjikũ mũtaro rĩngĩ. Atĩ mũngĩona ũguo. Wa ikũmi wa kĩbaũ. Horerai ũguo muone. Kwanza diaspora. Wa ikũmi wa kĩbaũ. Kĩndũ kĩu no kĩbungo. Ekĩra rwĩmbo we ndũkahunie guoko rĩrĩa ũgũcokia ngatho. Arĩkia kũhoya mũhera rĩ, araririkana Samido ndamũkenetio na hanini. Samido ndakahutio. Nyandarũa ĩngĩhutio nĩ gũgwakana mwaki. Hau era atĩ mamuhera acoka araririkana gaka kamũndũ nĩkorire Kenya gaka. Rĩu Nyandarũa gũkũhutio nĩ gũgwakana mwaki. Nĩkĩ kamũndũ gaitũ geka? Kamũndũ gaka rĩ, arakĩaria rĩu nĩ ũguo. Enough is enough. You're hurting me. Kare darling. You are taking this joke too far. Samido is happily married. As far as I know. Father of 3. Kindly put off my mouth out of your mouth. Hera what there? My name. Turiarata. No waka muno. Turiarata no waka muno. America tikondo kuraya no go kwa Africa. Samido, I tell you, come slowly. Wewe ndo marabia kumwira ona thena ti Samido. Nĩkĩ Samido eka? Samido rĩ. Heka rwĩmbo Edgar Ngeinaga. Andũ magacokia. Yes. Ona Waithaka nĩainaga. Andũ magacokia. Ona Samido nĩainaga. Aina nĩngĩ mainaga nĩgatoka mantu marĩrĩ. Mũgie na crowd pooling. Rĩu nĩ manyinagĩra onaniĩ. Gathemba nĩ mũhunjia. Gathemba ti mũhunjia. Gathenge nĩ mũhunjia. Gathenge ti nĩ gathenge. Rĩu hau no hamũrakarĩtie. Haya. Rĩu arakĩra mũndũ ũcio atiga maũndũ maingĩ. Samido atiga maũndũ maingĩ. Samido nake rĩ arona rĩu akĩmũcokerie. Our understanding is an art. You cannot understand. Ciugo igana rĩmwe aracicokia na sentence ĩmwe. Aragũtha sympathizika. Nĩguo kũratuĩka. Samido nĩ mũthuri. Samido ti mũthuri. Arainĩte atĩa rĩu? Ĩgĩkĩra arakaria njogu. Rĩu rĩ, augĩte atĩrĩ kwa Samido kũrĩa. Arauga atĩrĩrĩ. Gathemba nĩ mũhunjia. Gathemba ti mũhunjia. Gathemba. Nĩ ndĩracokia. Nĩ andũ macokagia. Akauga atĩrĩrĩ. Inana nĩngagũcokeria. He karũmbo kaingĩ naguo mũno. Gathemba nĩ maraya. Gathemba ti karaikũ. Agua ni que kera rakaria njogu. Rĩu tũkĩnegena rĩ tũkĩũrio atĩrĩrĩ karĩko korio karauga atĩa. Tũkonire airport.
nako kainero karaiko ne motoi karaiko ne getoi karaiko tokonire thaiko miremwe agĩthi gwetha mwaki airport acio marainanĩra nĩo moaine tondũ nani ndoria Samido rĩ anjĩria kũrĩa mathiĩte kwaria ruga ya gũtega rĩ ucio rainĩrwo ucio rarega kũinĩrwo rĩ niwe wamwĩrire sema tutam kĩmũikia rungu rwa metha mbere ya nene rĩ gakeo harĩ no tũkĩinagĩrwo ũguo ithuothe gakeo harĩ ndagũkonia harĩa cikinye ciake ciarĩ 70 ayurĩrio igana. Samido did not take it lightly. He's out here for leverage. I support him. Kidogo Samido akakumbuka vile alifanyia anko yake, vile aliambiwa mbele ya mkubwa, akaweka korobosta, akaangua na Habakuku kusema tutam tutam we, akakumbuka vile aliambiwa tutam na akafukuzwa Kenya, akaeka korobosta, akajaza magrenade, akajua wewe ulifanya niende nitoke huku niende ng'ambo, akatumia bunduki ya sniper. Nitauliza wewe ni koinange si koinange akoihorere ndagĩka ithano mathao kimenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria apply wekinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. There is nobody in this world called opposition. People have names. Say it is Fred Matiang'i and give the evidence for it. The economy is almost collapsing because people have stopped paying taxes, people have stopped investing, they are waiting for a new government. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Tunaelewana? Hawa ndugu zetu tayari wameanza kuingia baridi, wameanza kusema ati hata kura isipotosha sisi tutaiba kura. Araugire turenda kugarura thirikari yake na uti mundu inafata kugarura thirikari. Ithuĩ twina bata wa kumweheria na kura tondu niguo kihoto. Uma weigĩrĩrĩku no shamba. Atongoria a kĩũteti marahinyĩrĩrio matikae kũhaka ndoro rĩtwa rĩa kamĩtĩ ya IEBC na hũthĩri ya barabara ya Imaroro gũthiĩ mwena wa Isara gũteta nĩ gũthũka kwayo. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ, amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Atongoria a kĩũteti a ikiro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nao marathiĩ na mbere gũthingatwo gwĩthema gũtuhũka mĩario gĩcũngĩrĩria gũthingithio kwa mwĩhoko wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ nene mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mogo arĩ na riboti ĩno. Akenya ni matarĩirie kũrarakwa nĩ mĩario ĩkoretwo ĩkĩarua nĩ ateti amwe arĩa me mwena wa thirikari ĩgiĩ kũnyagwo kwa maumĩrĩra ma kĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ũndũ arĩa maranĩirie na kameme kayũ ka mũingĩ maugĩte atĩ no wĩige bũrũri ũgwati-inĩ wa kũrika ngucanio-inĩ cia thutha wa ithurano. Njĩtagwo Reverend Peter Mohoro wa kanitha wa Pefa gũkũ Kagio. Ateti othe memenyerere mĩario ĩrĩa mararia nĩgetha tũgitĩre nginya ngahĩha, tũgitĩre nginya maũndũ mangiumĩrĩra mwaka wa 2027. ũrĩa niĩ ingĩenda kuga nĩ andũ menyerere muno mĩario ĩrĩa mararia ũhoro wa IEBC. Ũndũ ũcio nĩ atũmakia mũno tuiguĩte atĩ ateti amwe ma mwena ũrĩa wa thirikari makiuga atĩ gũkaiyo gĩthurano. Nĩ ndĩna kũria andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari mararia mĩario ya ũtuhũka rĩ. Reke mĩario matige kwaria tondũ mĩario ti mĩario mega, nĩ mĩario ĩraiga Kenya na wagagu tondũ marenda kwanĩria atĩ democracy gũtirĩ thĩinĩ wa Kenya. Ibinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie ateti ningĩ kwĩthema kũingĩrĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, muoroto wĩ kũrĩmĩra mwĩhoko wa Akenya we kamĩtĩ ĩyo. Niĩ njĩtagwo Mũciri wa Karũri. Reke IEBC ĩkorwo independent. Nĩ
okati ona inyue mugikeithia githurano mutigakorwo mukiegemea mwena omwe mugakorwo mukirugama na uge wa Mukenya tondu inyue murathurwo mu independent na mugakorwo mu independent okogutha tondu Kenya ni manogetwo ni thirikari ino ni marenda mukamahe githurano kina waragania reke mutigakorwo ati tondu murathurwo ni thirikari kana muramurwo ni thirikari iraikuwa mugakorwo mukiegemea mwena wa thirikari guku magitariria bata wa gutabanua gwa kithurano kina uigiririki na waragania IEBC marute wira wao na uigiririki no turie marute wira wao na nigetha andu othe makahota kwitikira na kwamukira maumirira ma githurano kiria giukire mwaka wa 2027 Giribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga Rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Ahũthĩri a barabara ya Imaroro gũthiĩ nginya mwena wa Isara rĩu nĩ mathingatĩte thirikari kũmathondekera barabara ĩyo ĩrĩa rĩu ningĩ ĩihũrĩte marima na gũcũngĩrĩria mĩhang'o yao ya ũkui gũthiĩ na mbere na gũtharara. Kevin Kimaro harĩ na ũhoro ũyũ. Ahũthĩri a barabara ya kuma Imaroro gũthiĩ nginyagia mwena wa Isara kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magagaĩtio nĩ kwenjeka gwa bara ĩno na ĩrĩa rĩu ĩihũrĩte marima ona thengia ya gũkorwo ĩhũthĩkĩte ihinda rĩa mĩaka 4 kuma rĩrĩa yarugũririo na gwĩkĩrwo rami. Kidogo tu kabla hata hiyo barabara tujaona kama imefunguliwa kirasmi. Tuliona tu barabara imemalizika kutengenezwa, magari ikaanza kupita. Magari yalianza kupita na tukawa na furaha. Baada kidogo tukaiona barabara imeanza kuharibika. Baada ya kila baada ya wiki uharibifu wa barabara inaongezeka. Maugĩte thĩna mũnene ũkoretwo ũrĩ rori cia gũkua mũthanga gũkĩria ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na rĩu bara ĩno ĩgĩcũngĩrĩria ngari gũthũka mahinda kwa mahinda na kũmaritũhĩria mĩhang'o ya ũthii nginyagia mwena wa Oloitoktok. Tunaona ni magari ambayo inashibisha izani ya ile kilo yanabebanga. Sasa hii magari ya mchanga, hiyo magari ya mchanga ni mbaya kwa sababu anaweka mchanga hata ukipita tu karibu na barabara unasikia mahali unasimama inatingika kwa uzito ya gari. Magari inapitisha mizigo ambayo hiyo barabara hairuhusu kubeba. Na rĩu magĩthingata thirikari kũigwo makaya mao na kũmathondekera barabara ĩno kuona nĩyo ĩhokagwo nĩ mũingĩ wa Kajiado na njĩra nene. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu kwa heshima yao barabara hiyo ndio inategemewa katika kaunti ya Kajiado na kuelekea kwenda mpaka Narok. Akitengenezea kwa sababu iko na sehemu alienda akatengeneza kidogo pande hii kuanzia Maroro hadi hapa Osarai ni mbaya zaidi sana. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Muingi kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Ngatho cia mwanya Kevin Kimaro macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩa rĩkũ ya mohoro nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Soso. Baby top your fire. How are you? Niko salama. Good to see you. Good to see you. Uko salama? Kabisa. Hata mimi niko mwema. Weruha gũkĩra thũngũ. Ndĩrakuona kũrĩa maya Ngai. Gũkĩra thũngũ. Ni God. Hata sisi tuko. Ngai nĩ atũmenyereire. Anene no maratindĩka wĩra gũkũ. Tũngĩnjũria ũguo mĩtambo-inĩ. Wewe auntie. Korora maiko. Sikuna nani kon. Ujajua ikikuja. Thank you Dan, good to see you. Good to see you mami. Nimekumiss. Pia mimi nilikuwa nimekumiss. Na uliniandikia ka message. Nilikuandikia ka message. Nilikurudishia. Ulirudisha? Ulirudisha mama. Wow. Ulirudisha? Alibulutik. Nilielewa tu. Asante, mnapendwa. Sana. Yani sana. Ona ndũngĩtĩkia. Kameme nĩkende. Mũgacokagĩria Ngai ngatho mũno. We love them back. Atangathi othe news reporters wahienyo wikendi Nyarĩ arĩa makoragwo maumĩtwo nĩ ngoma nĩ kwenda andũ acio sana. We love them so back. Mwamũkĩre wendo ũcio na ngeithi nyingĩ na iheo. Nĩndĩratũmirwo ndora kadhaa he mũthuri wetagwo Gilbis he Jobiso ajera ndĩmũnengere cindora mwĩcenjerie inyuĩ mũkuonete atĩ ndĩmũcenjerie reke twĩcenjerie kũrĩa biro ikoragwo twendete ndatũmwo iheo cia ngoni ũmenye iheo ciaku ciĩ bagi-inĩ ĩrĩa yũrire koguo hoe ĩkinye
Mecibi ona ende na mucibi waku. Wow, thank you. Na iheo inge nyingi ona maguta maku kuma kwe Shamila wa Juma. Arajira give it to Kathemba. Ndahota kuga Kathemba. Acha. Kathemba. Yeah. The guy you with in the studio. Yeah. Kathemba. The guy who shouts. Kathemba. Yeah. We no shokeire gaiga. Amazing. Koguo mwamukire wendo ucio. We receive it and we are so thankful. Yes. And we love them back. We love them right back, right? Yeah, we are coming. Murigo chokea gukosi wati woda gainere. We can come for it. No udume. No kugera aria Heathrow. Uratigirwo Heathrow. Oh, Heathrow. Yeah, I would love to. Oma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much. A very good morning. Shia deta wega thaa ithano na ndagĩka 14 muthenya wa Jumatatu the 21st of July 2025 na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na rĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. The Tea Master. SMS iria ciothe ũnyandĩkĩire nĩ ndĩraciona nginya kũrĩa online 20014 cia welcome back. Thank you. Ata the Don anasema welcome back. I missed you back the Don. Na Dona mundu ũngĩ ũgwĩtwo Elena Gashomo ametuma Bagesiaro araiga mitambo-inĩ ucio ndari arakomana kũu nĩ ta thaa 8 cia ũtukũ. Mũciri wa ICA enda kuona Kiriro nĩ ndakuona Mary Wawero, how are you? Grace Gaithuma, me Elizabeth Kangethe tutinona na no nĩ tũrariri na thimũ. Mũiga wa ABC Stores nĩ ndĩrona Daudi wa Moi Avenue Manyare. Thank you so much Arajera, karibu nyumbani our Esther. Thank you darling. Thank you. Chris Karis Esiaro. Thank you. Njoroge Waithira Njoroge Generator. Nidona Jawe kore gwita Katal. Nidona Doris wa D-Waxing Hub kore Aibea Moi Avenue. Grace City Muhesh, how are you? Ona ni wenda thumono kore Ruraya ni magwethereire maruga eka undu magenda kumenya we hau na andu Ruraya mena wendo mwega, a lot of goodwill. Yes. Kuri bururi uyu muno. And that is very good. Kuririkana home. Home is always as you said. Na muno magakorwo mena ndumiriri kuri president na atongoria. You know, na muno ginya kuhoera bururi uyu witu. Na nĩnjũĩ maũndũ nĩ magũkĩagĩrĩra. Kamau wa maspika mitambo-inĩ marakwĩra welcome back. Shiro waku Botiza arakwĩra welcome back. Hana Juma ararehe thĩna mũno akauga cai nĩ ũrakorwo wĩ mũnini tũraiharĩihie cai. Hana Juma Milton Keynes nĩ tũkũrora hau Hana Juma. We are going to look at that. Na nĩnjũĩ gũkorwo na mbara nyingĩ mũno tondũ nĩ tũronagwo maingĩ nake nĩ ũranjĩraga mũkawa akanjokia akandwara shoot ya Tuma Up akanjokia. We Hana ndũkamake no tũgũcoka na nĩ thengio muno Hana na ũgeithĩrie mami wanyu 20014 no ageithio nĩ journalist Aya na anasema Baby T are welcome home. Asante. Mũndũ ũgwĩtwo Tony Kenywa wa Famford ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Flo wa Kanyoko. Magithuku nĩ ndakuona we UK. Shoba wa Sherehe HQ. Asante sana. Mwagi Exhaust kũrĩa Naivasha. Thengio mũno Koge wa Finsco Africa. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Chef Gigs na kũu ũrarĩ London. Adequate Safaris, thank you. Hi Maureen. No atutigire nake na tugĩikarania. Na tukĩmenyana makĩria. Very good. Wageithio mũno nĩ Waweru wa Digital. Grace wa Samira Mobile arakwĩra welcome home mami. Ona mũndũ ũgwĩtwo Rose wa LNT tũrakiuga macani no LNT, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Jakufu wa Moline. Thank you. Wanasema karibu, yani message nĩ nyingĩ cia welcome back home. Shiro Mushai nĩ ndĩramuona, thank you. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Maspika. Asante. Mũndũ ũgwĩtwo Thombe Python. Jesse Shege Silver Miss. Ona MCA Ikonya. Tyson Tours. Thomas wa Petans. Ndora mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Brimac Electricals. Joe Mathai wa Maya Gardens. Mũndũ ũgwĩtwo Rahabu wa Roblex. Chris Dairo nĩ ndakuona, thank you Chris Dairo. Yes, mũndũ ũgwĩtwo MC Joel wakwa Mathore. Maura wa Upendo, thank you. Nĩ aingĩ Ben Kariuki wa Tent Lodge. Dabe Karati na thank you so much. Asante sana.
Karo Piuri, wa Marangi wa Njohi, Shams Camp matikire mitambo-ini muno. Monica kule Shams Camp. Na Muracia ekore UK. Ageithike muno. Kim Kiambu County araiga mitambo-ini. Kamau engineer. Mundu gwitwa wa Karindi. Yes. Pato KDF. Thuku. Right. Jimmy Emas. Washira wa Sarvid. Wenslos. Shiro wa Uhuru Market. Nancy wa Jage Chicken. Magua. Megara kinyire tene muno. Guku. Metron wa Limuru Girls etagwo Jenny. Mweshotho Father Hen. Brown wa Kelter Shoes. Mundu gwitwa Matsa. Irogo Karaoke. Dona mundu ugwitwo niora. Nyina wa mukire mitambo-ini. Margaret Muturi. Sam West manereirie kameme muno. Alex wa Jamii Pishori. Waingira kwa Sam West ukagura mutu wa Spencer, ukagura macani ma LNT, waingira kuria kwa ABC stores ona kuo ukagura indo icio ciothe turakwenderia guku nginya Starsoft. Bageithio muno ni muinjiristi original wa kuria gwitu Thubukia. Kenyate Nottingham. Wambui wa Githurai araiga mitambo-ini. John wa kwa muhindi kwa rofa gwa Kungu. Jesse araiga mitambo-ini. Grace kura UK. Ari othe maratuthikiriria ria maratwandikira meguko Kenya na kuria na Kenya tugacokia gatho muno makiria. Right. Niguo riona kuu ri. Yes. Uria ni aratwariirie. Weta. Araiga ate Weta. Arauga atwira atiriri. Actually ngwicira address agatumia. Arera atumia mbeca icio andu maraheo cia empowerment. Na Weta no menya hindi ahuritwo. No. Ni wake. Tene. No kono kyo arama address. Eyo ni TBT. Tene. True story. Bara. Kai borithi ciarĩ kũ? Haya. Ai na bodyguard hendio kanda ndaingĩrĩte gĩtĩ-inĩ. Ni TBT. Aratwĩra atĩa? Arera atumia rĩ ngwĩciria nginya wake rĩ. Mbeca ici andu maraheo cia empowerment atumia rĩ. Matikagũre nacio indo cia nyũmba. Atumia matigahũthĩre mbeca icio. Kaitarĩ njega. Nĩ taguo. Matikagũre mĩkondoro, mĩrĩngĩti, matikagũre indo cia nyũmba na mbeca icio. Ma invest. Magana merĩ. Nĩguo tũranagia atĩrĩrĩ, mbeca ici cia empowerment atumia maraheo marerwo matika invest rĩ. Kwao nĩ mahetwo. Na kwao nĩ maheagwo. Ndirĩ ndona. Kwao nĩ maheagwo. No ndũĩ kwao matitwaragĩrwo mbeca. Kwao matwaragĩrwo indo. Na projects. Indo na projects. Rĩu aya gwitũ nĩ wararĩria. Kũrĩa kwa ũrĩa rĩ. Kwa mkarabati rĩ. Acio aige me UK macukuru. Ma university. Ma empowerment marĩa mekĩtwo. Mũndũ apaka empower gathi university na kũu. Nĩgetha oke ateithie kwao. Nĩkĩo gũkorwo kwĩ mbere ũguo. Na mawĩra gũkũ. Nĩkĩo makorwo me mbere. Na ithuĩ mũrima rĩ. Oiga twaheo merĩ. Tũtigathi kũgũra mĩkondoro. Tũtikanyue. Tũtikagũre mĩkondoro. Nyamũ icio tũ invest na mĩgũnda na stock. Ĩtagwo atĩa nyamũ iria Nairobi Stock Exchange. Arauga women, please don't use the empowerment money for household items. The empowerment to the shading. Yes. Mutigathi ate tukora mutumia ate araheo empowerment ya magana merĩ athi kugura mukondoro wake. Ena rwimbo ingĩenda kũmũinĩra. Ladies and gentlemen. Yes. I have a song. Maine kana matikaine. Remaine. I song it or I don't song it. Song it. Don't concentrate on my voice. Yes. I got jet lag. We listen to the message. It's laden in the morning. Yes. Listen to the message. Give it up for Murima Queen. I have it now. Song. Ng'ombe ni ng'ombe tu. Tumia tutigabangwo nĩ mũndũ. Ithuĩ tũgĩthiĩ nginya kũgĩa ciana gũtirĩ mũndũ tũbanga. Ũgũtũra tũbangĩrwo magana merĩ. Nĩ rwĩmbo rũu nĩ rũu. Ng'ombe nĩ rũĩ wega. Ng'ombe ni ng'ombe. Ng'ombe ni ng'ombe tu. Bata nĩ tũramĩgweta. Nĩ twagagĩrwo gĩtĩo. Mũndũ okĩra weciria tu megirĩrio na atumia. No ngwĩciria rĩrĩ agũrĩte mũkondoro tene mũno. Ũngĩra atĩa mũndũ ena mana menda kagũre mũkondoro. Komaga thĩ. Ngwĩciria rĩa mũico kana ona nĩ maheagwo indo nĩ thirikari. Na no nyende kuona the wording iria arahũthĩrire. If you have them I would love. Andũ othe henda hahutagio mũtumia nĩ nyendaga kũnyita wega tondũ nĩ ithuĩ arakĩarĩria. Nguonie.
Araugete atiriri. Kwanza ne warns them. Tia tene kumatara. Wetangura warns women. Yes. Oh. Against using empowerment money to buy household goods. Warns women. Yes. Okay. Good. Besa icio cia empowerment. Ona wa ndugathi kugura household items. Kiaroria tumia rengi. Nditige na tumia rengi. Ano wako iko nake. Aigwa nake ni arurumagio. Oruga ahuritwo biu. Ni breadwinner. Yatiga na tumia rengi. Eke tweke uria turenda gwikana mbeca ni cito. Na icio turaheo magoti no maito. Yatiaga tuone. Aboti ahura kwa kiongithia. No itoke ahurirwo tene toro kura gwa kiongithia. Roka muno kahora. Arauga mau meriri. One man. Ndeto cia tumia ni ithuĩ ni tutigwo. Ithuĩ ni turia twiranaga na atumia. Atumia nyinyi kwa wenyewe, nyinyi kwa nyinyi. Ithuĩ ni tuaine. No ruko matara ri. Ruanda riri. Tutara no igwa arauga warns them. Women. Tutige kugura indo cia nyumba, no indo cia nyumba ni irio. Ugu auga ruta thaburia. Maguta thaburia. Yes. Arenda mbeca icio cia empowerment mwaheyo ri. Ugathi kundu ta. Ugathi kundu ta mala. Ukaigirira gaburoti. Na ciringi 200. Toko anyitire ne mere mame. Kini bana mere. Kwiraga ngoma koragwo thiini wa andu. Ndukanatigĩra atĩ wona Lucifer na nderu na mũtingo agogo kwandũ-inĩ ateka mũngũna agogo kwandũ-inĩ mũno tarume tacio. Thirikari ya Nyeri rungu rwa gavana Mutahi wa Kahiga tawagiri nĩ maroka manyitanĩire na Wambugu Agricultural Training Center Stakeholders Forum nĩ marakũnyita ũgeni monanio-inĩ marĩa makahanĩka tarĩki 20-26 mweri ũyũ tũrĩ wa July. Yes, this Friday and Saturday this week. Friday and Saturday. Yes. Korea Wambugu Farm ATC. Right. Na gũgakorwo monanio ma ũrĩmi mahanĩkaga every year. Na mwaka ũyũ megũkorwo makĩhanĩka 25th na 26th Friday na Saturday. Ũguo nĩ ũkeyumĩria Korea Nyeri. Nĩko Wambugu Farm ikoragwo tanakinya Nyeri town. Harĩa Gatitũ. Ũkeyumĩria to kwĩna anyiti itemi aingĩ mũno arĩa magoka. Ũguo we mũrĩmi nĩ ũgoka nĩgetha tũthome smart farming. Korea Wambugu ATC. Very, very, very good. Utorio hauri. Mwina ndeto. Tukwapa kunywa chai makidogo wa macani ma Helen Tea. Gudia kanini. Gudia kanini macani. Wenda kwambĩrĩria muthenya waku wĩ mwega. Tariu niĩ nĩ nyuire ka ginger tea ndaigua kidogo mzuri. Wĩna mayo. Na wĩ mũcanjamũku. Ukambĩrĩria muthenya waku na gacai ka macani ma Ellen Premium Tea. Macani ma Ellen Premium Tea ni macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena mũcamo mwega na flavors itiganĩte. Nginya ũgetherũka ũkaigua niĩ nyendete mũrũrũ wega. Wekĩra tũmacani tũnini tũkanyita wega biũ. Nyua cai ũnyotoke. Nyua cai wa macani ma Ellen Tea kana Ellen Premium Tea tondũ na wewe premium. Ellen Premium Tea ni macani ma gũkũ Kenya magathondekerwo gũkũ na makahetũkio na rĩu me matuka-inĩ kuma gramu 15 gũthiĩ ũguo nginya gramu 500 namo marĩa mena tangawizi kana ginger nĩ gramu 15 nginya gramu 250 nĩ marakwĩra nĩ magũkũrehera hibiscus na green tea ona tea bags very soon. Duka-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe waingĩra kũu kwa Sam West, waingĩra Visual Frames, waingĩra Mundi Mweusi, waingĩra kũndũ kũretwo Friendly 5 Supermarket, Ecomart, Fairmart Supermarket, ona kũngĩ ũgakorwo ũgĩteithĩkana. No wega gũkwĩra ũnyite na beno ũngĩenda gũkorwo ũkĩiga macani maya duka-inĩ yaku na kũmenya maingĩ megiĩ Ellen Premium Tea. 0769 0769 915 917 0769 915 917. Magakwera Ellen Premium Tea, majani chai harisi, nimemiss ugalai. Ugali ni ya Spencer. Ugali ni ya Spencer Premium Maize Meal. Tukitokea niko gutwara handu ngurugire ngima nie personally. Taumira. Haria ngara haria undwaraga, haria haka mucere. No urugirwo gakima kega. Hetago hajeru. Hajeru. Haria stero. Ndiho hakoragwo na nyama top. Very good. Yes. Hau nao marauga mutu mwega ni wa ngima ni wa Spencer. Na mutu uyu baby tea, otora watigire watwira wa gikiro kia iguru, uthitwo na bebe na bemwe, uguo ni kuga ni mutu wa gikiro kia iguru na ni mutu premium ni undu wa kwa nani. Uguo ona wathie duka-ini ndukae gwitia mututu, etia mutu wa ngima wa Spencer
Premium wathi supermarket wĩingĩre Mwindi Mweusi, Quickmart, Naivas, wapi nĩ ũgũkora mũtu ũyũ wa ngima wa Spencer. Very good. Aigua atĩ nĩ kũhomoka. Hanini. Please. Homoka nini ngũhe cingĩ ci haha. Hena ingĩ. Hawatire kwaga. Majini, wena shiringi 650 wena broti yaku thĩinĩ wa Nakuru City. Nakuru City nĩ city ĩrakũra na njĩra nene mũno, ũguo ĩgatuĩka kũndũ kwega mũno gwa kuonjorithia. Username Investment Limited nĩ matumũrĩte Nakuru Opal Estate. Ici nĩ broti cio 8 acre iria ciĩ highway-inĩ ya Nakuru Eldoret, ndagĩka 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woima rami-inĩ ya gũthiĩ Rongai. Kwĩna perimeter fence, bara cio thĩinĩ, maĩ na thitima. Wagura cash urenderio 650. Ukombuku broti yaku na deposit ya 80,000 balance mũrĩkanĩre. Ningĩ no ũrĩhe ũkahora na installment cia mwaka. Book site visit andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321. Kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩna cama, na rĩrĩa warĩa mwena family yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Mũrĩmi wa kahũa nĩ ũgiĩtwo nĩ mũrimũ wa coffee berry disease. Rĩu ndũkamake tondũ Kenagro, athondeki a agrochemicals, nĩ makũreheire ndawa ĩretwo Bugatti. Bugatti honagia na ĩkagitĩra kahũa gaku. Kũmenya maingĩ nĩ o mũthenya tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 30. mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kameme Kameme Kayũka Mũingĩ. Thank you so much. Guko ni gwa Kameme Kayũka Mũingĩ tugieterera kuka kunorwo ni wakiri aitu no wega guthi na mbere na gugutambura we uratuthikiriria wi guko Kenya na kuria na Kenya ona re maratithikiriria me kuria online diaspora fans. We love you, we appreciate you so much. Na niye jetagwo Baby Top. Yes, na nigeto Chef Gathemba the Tea Master. Na niye jetagwo Stacy wa Digital. Ni wageithio ni mheshimiwa Jane Kihara wa kuria Naivasha. Nimesalimika sana. Ako sawa? Ako sawa, naona ako kwa mitambo, lakini nilikuwa nimeona kidogo ni kama alikuwa amepelekwa kotini. Kidogo tulimuona kutolewa mpaka kwao mbio. Why? Hatujaelewa bado. Tunangoja tusikie yeye mwenyewe atuambie, lakini walimtoa teketeke. Sweet kora tweka ningine kiurekete. Ngoja kaga no kwariaririe. No makaburi ureke ngwire. Oi ni ndacoka kwa kuda ngomerie. Ukoramerio utakabuciru. Kuda ngomerie. Na kuri aria mareka maitia. Aria marakoso thirikari. Acio nio maranyitwo. Aria maramihurira ruhe acio matiri maitia mekaga. Ungeikara mwena ucio ri. Uko top. Mundu wa mwana anga wao wahura mundu na ku hit and run eka. Je matire na watho ucio mesawa. Mwena ucio wi sawa. Woka mwena uyu ungi. Woka mwena wa regani. Kunda ngomerie. Woka mwena wa regani. Ukirio Ngai matu. Uko no ri utari wona. Utari hau ri. Munene wa munini wa bururi ni araririe. Oni munini wa munene. Yararirie. Ari arauga riri wa munyoro ri augire ne ndaigua wa munyoro wira wake no kurura kau America akijambagia turamutigire kuria ruraya arauga ndaiguire wira wake kau no kurura akijambagia na ne ndamwirite amenye u akonde gutigana nani ne ngamuonia kanyoni wa ngethe riu ndimwetereirio acoke amenye riu ne hindi
hede ahutia gatitira nethi uguo kere atajua hanijui nitamuonyesha fire si fire sasa amenigusa pale siku zangu. Huyu mtu nilimwambia achana na maneno yangu wasikiangi na mungoja hivi nitamuonyesha kanyoni wangese unawadutiega maso na no wandikite maso koho mamuna munene wabirie kumwira oguo tene wana kero gite gyake kuma wana gite gyake umurani kumunya kanyoni wangese ayona kario komwethaga otoe wakona ukamuonia live egwa utire mundu tararirio ni wa munyoronga aramaga iginya na kure amagire Mukarabati ndio heka undu igite Mukarabati akanira kwa sathie muthenya ucio augire inegene ni riathira riu maracoka gukora ni hindi aramathoga biu na kou kure guothe wa munyoro athiete ri guku ri ni kuo marathie riu mathi go sanitize alama hora para home and far away alama liga apa kaje kore kou agatohoka aratuhoka na kou makaigwa murumo mae guku kwa mwetereirio thirikari nä raheirwo tenda ya gwetha kanyoni å cio wa ng'ethe agä kinya å magakorwo marogamete na kanyoni å oka må nene oka å yå ndäigire atä ndorende wakorire nyumba itu enaguo ri nyumba itu tutibati kwanza kurua andu angi othe no maro na no menya cio matiruaga ni rwa noti manyitanaga hamwe magoka haria mwamweta macokanagia na thiini ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkanyama kau rĩu niĩ rĩu ndĩ mwena wa na rĩrĩ mauga nĩ mũru tũkauga nĩ mwega mauga gathemba ti mwega tũkauga nĩ mwega rĩu wĩra witũ rĩu nĩ wa gũikara tũnyitanĩte tũgerie gũcokia kama matako na cirari tũkanyitithania nyũmba itũ guo tangamu toguo manyitanĩte mena kũrĩa mararia kĩmwe kimwe eni goko nguma wathie ri kabogu acoka kwanyitanire biu kwanyitanire ona kuratuika ni muikarire kai ati ni guthi nake ona warora na mutumia waku ati ri we muikarire ikariro ni mukata ke problem gũcera na mukakiri wendo mundu racera na mutumia wake akiri mundu wendete mutumia wake marathimire na kathimine kariko gweciria na no ona agithie ri thumane ni aritie akauga kurio ni magirejo guthi na atumia ao matire ndathie nginya tare thirikari-ini thirikari uga ni magirejo guthi na atumia kathimine kariko marathima na ki gathimi tutire turamenya uyu dipstick ri aikia tutire turamenya na uthera dipstick ri ku nigetha agakimenya no muikarire kuringana nake ri u ni aikarirwo ati ni kirona makiurura na mundu wake kuringana nake ri agirwo ni gukua side chick urutare muikarire ri wenda gakua ungi turakiri okuona ithuĩ turaina muno Samido makona wake na kuu aikarĩirwo mundu wothe uronire atongoria aya magĩtũraga nao nginya gũkũ iharo-inĩ rĩu kũringana nake rĩ nĩ aikarĩre ũngĩkorwo na mũndũ wothe ũracera na mũtumia wake kũringana na rĩu gĩthimi kĩrathima nakĩo kĩa mũndũ mũthomu ũthiĩte cukuru mũndũ mwega nĩ mũndũ ũracera na mũndũ ũtarĩ wake ũgatiga mũtumia waku mũciĩ akĩhata gũtwara ciana cukuru mũndũ ta macio tũkĩmonaga nao nginya gũkũ iharo-inĩ ũcio mũndũ wĩ mũikarĩre koguo othe nĩ aikarĩre mũndũ ũracera na mũka kũringana na gĩthimi dipstick yake nĩ mũikarĩre dipstick ya ikio munene mwenyewe arakĩrĩ UK na wake na mũndũ wake ũkĩringana na dipstick yake nĩ mũikarĩre dipstick
wiki wona ikio guo ya somoka ekona maraya na mutumia ucio ni muikarire ni ndirare de wika riu wewe sawa Neza ithano na ndagika 38 mathaa ukimanyithio ni Sawa Petroleum Jelly riria wi mihango-ini yaku ya o muthenya na kumenyerera ngothio yaku ugitumira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly igitagira na igatiga ngothi yaku inyoroku ona hindi ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Kwina Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni murata wa hakuhi wa ngothi yaku. Goso ne gososo Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town nyimbo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samino akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi 6,000 hora tikiti waku kuhetokera *672 *55# oka turumanire Mataha maitu Magaino Keita Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM kayo kamoinge. Thank you so much goko ne gwa Kameme kayo kamoinge tugithagathaga ni Joy Station ya gukora gitwira kana wakiri itu ni makinyete na nie jetagwo Baby Top. Yes, na nigeto chef Gademba the team ashta. It's a very feel good Monday morning. Yeah, welcome back home, Baby T. Tired but not too tired. Yeah, the new baby in town. For the love yes. of my listeners. Yes. Kenya na Korea na Kenya. We love you right back. Afadue kanere goko. Hey, ni tugokiria Gimaya Spencer. Utukuria Gimaya Spencer wakigia na mayo. I tell ya. Gimaya Spencer akuhe mayo makuhota gucanjamuka mathaa mothe. Riu ndoka ndathigitho haha ne wakirinde gwa Njiro. Na murio wako gwitwo Adriana na Harrison na Mashua. Riu mukunduta haha na Kahuruchia. Acio ne makundanga. Twe haha ni undu waku for the love we have. Kagucia. Tukoro twakiriha biru teno ya Korea gwa Starsoft ndirenda gukwira ati eri Starsoft mena water really fabric softener ire na matarariko maita mana makeria gutigirira ati nguo ciaku cira mutarariko na munugo mwega uria uraikara muthenya mugima unanukia yani unajua fit the whole day. Eri Starsoft water really fabric softener umothe yonekaga na bagiti kana sachet ya 20 shillings only tondu gutire wendo wa gutura ta wanyina na mundu ezinwa na kwambia iyo inakaa hivyo kama the mother's love, yes, know? The whole day. Kwa wathi duka-ini yothe ona kiosk rire hakuhi nawe ugure Starsoft ya water really fabric kana Starsoft water really lily fabric softener. Bogwa eribo ni yakugeithia ndagithika muno Bogwa elibo Samike apostle Samike arajere na rwiborwero na nidirerwo derwo ni Sam the pilot ati ona mundu gwitwo Tony Young ena rwiborwero ni ujoy ni ukujekerera hapa. All right, you're going to get it. Yes. Oko uri werwo uthie Legacy Restaurant umira wira okuri ni guthi gucuruka. Let's start from Thursday. Pork yes on Elibo Thursday. Yes, Thursday from Thursday gihuruke for now okoro wa detox nigetha ndwatukanie riri actually maybe from next week. Yes, ndwatukanie irio cia America na cia guku maybe from next week. So this same week witikie Ngai ni Ngai Sunday ro tukihinga kiumia gitihingago Sunday. Sunday Ngai ni akaheka na muthenya ucio ni wa aheire kana kare getagwo Adrian. Wow, the 10-year-old is gonna turn 11-year-old this weekend. So it's a feel good week. Mundu ngikorwo na kaundu kangetha kundakaria na guthoga hakiri please ndogokera ini yakwa kindly kawiki gaka ni kaguthaitha Ngai na kumucokeria ngatho na kunyiha na kuhero meia makwa na kuhera amen. Kana celebrate 11th this weekend Naici ndaikitie guikia ndegete haha ndaia gathaia muno aya tondu nginya thiko cia muico otigetie wiki wari wira ati ndigeti wiki ndaumire muthenya ucio ngigia mwana utuku
Kae ko we kiri atia we handiko atia. Ti handiko ni kwenda wira. Tiguo guo yani uromereria nginya thikũ icio. Honestly ndaumirire kwigangara rucio ndaumirire kwigangara thaa 10. Thaa 11 thina carange gĩa kana. Wow. Yes. Strength of a woman. I tell you. Strength of a woman, eh? No nĩ tha cia Ngai. Tondu korwo nĩ arumeri. Ndigwĩcira. Ona taruga tonye ndanokwa muthina nĩ homa. Kama angekuwa dema Miss Period angekuja. Unakata kukuja job ati jume Miss Periods bwana. Imagine ati akona stress. Chelsea. Kuja kazi bwana. Konde mdozi goko. Huyu baby T anakuja hapa akiwa 9 months. I gave birth that same day. Yes, 9 months. Daika karaga ndatheka muno. Daika ya mwisho wario guku. Ngiumira ngira Jackie. Ai okana kamondo. Yae na mondo. Ndo magara gwo day survivor. Yes, koguo wiki eno. Wow. Ni wiki Ngai anjikite wega. Amen. I'm happy for you. Kika mweri Ngai ageni. Mweri wo wa mugwanja etiguo. Uraya. Imagine. Ndoka riu ni mwana yakena. O celebrate mage kinya mage 11. Ngo. Turorete gujirete gwitoka ngei. Alafu ruo thio gwa celebrate 12 20 tuike susu. Wende kando wende. Funda. Tono agakihikani. Wa muthoni. Yo. Hundi goko. Ingira Mwangi. No ngimoririra. Na atiriri. Ni ugirete mutu wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya, aca ucio ni ureko ningi. Ndagikurehera ugerie. Na wona wari uyu madukagerie ungi uri inaga ururu. Penzi Spencer. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Ichokoza nikubonde. Ladha yako wacha tu katamu. Spencer na nyeupe. Spencer ipatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Gatano tariki 25 mweri uturi kabuni ya Pwani Oil ni magacera matura makahunira Kajai, Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wona uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna hari urimi waku. Ni Friday tariki 25 mweri uturi kuria kahunira Kajai, Kiagima na St Joseph. Neva ithano na ndagika 46 mathaa ukimenyithio ni Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakwihorera mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma githeri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kiarotara mataha ma njogu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Ni rwimbo na mwago uria ugakorwo Juja Fairland Grounds juma mothe mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gura tigiti waku kuhitukira *672 *55 hash. Thank you so much. Goko nigwa kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho ni gukorwo wi kameme-ini Kenya na kuria na Kenya. Asante ni gututhikiriria. Ona we utarahota gututhikiriria ni undu wa itumi ngurani. Thank you so much na ni njitagwo Baby Top. Yes, na nigeto Chef Gathemba the team star. Ona ni njitagwo Stacy wa Digital. Stacy wa Digital. Yes mama. Ndirenda turikie kuriha biru nigetha tukorwo tukirora kana tukinorwo ni mawakiri makikirekia gukinya othe tukorwo tukirora uria maundu magukorwo mahianite. Teri ni ndakuona na mundu gwitwo Kufa yarauga ati airport agikatia athiko aronire 5:30 esire ni hwaini mothe hwaini
Ona kono ine ndakiroka tene kufaidwa kiroka tondå tå gä kumagaria rä arä akuä gå cererwo omuthe kinya tene omuthe nä ageria gå ka tene gikomba njora mwa gikomba raiga manĩrĩirie kameme nĩ ngatho. Yes, anasema salimia mama. Asante mama, amesalamikai. Shiro Jude Kamau Moons anasema salimia mama, mwambie welcome back home. Thank you so much. Tulikuwa tumekumiss. Tutieke kiria on ground ye mwetu yako ya welcome ndiri na kika na ki. Njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti. Nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, nakuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lads. Your skin naturally connects with nature and recognizes the goodness of native ingredients. AfriSense Cleansing and Moisturizing Bathing Bath is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter, and baobab seed oil, which moisturize, soften, and revitalize your skin. AfriSense. Discover the secrets of African beauty for your skin. Great quality product from Pwani Oil. Neva ithano na ndagĩka 50. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Right, thank you so much. Guku ni gwa kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka na nie njitagwo Baby Top. Yes, na rigetwo Chef Gathemba the tea master. Ni ndiragucokeria ngatho na no ngugutambura Raila we twetereire wakire itu makorwo magikinya. SMS ni ndirona cie nyingi muno makiria. Kwani hamusomi messages? Tutazisoma tu sai areto ni ora ni tugucithoma ciothe ni tugukorwo tugicithoma na makiri moka ni kwenda ujuriria atiriri. Yes, thirikari ni iraugire ni kurehe kiria researchers kuna researchers maroka kuma South Korea. Yes, maroka ku research challenges ile ira face Gen Z. Tugikimera Obu very soon. Kenya igore ya online nigetha hote gugeithania. Thirikari ni irarehe researchers kuma South Korea. Arĩa meoka rugo research. Korea go Gen Z ta 10 magatwarwo labu. Ai. Nigetha moka ma research mathina maria Gen Z maragerera with the challenges affecting them. Yes. Ogwo thirikari ni ina tenda ya kurehe researchers. Mamenye wa Kenya marauga atiriri akiri acio ni magutuigua na mamenye thina itu gukira thirikari turakimera akirio materenda guthikiriria ndiraigua ru nyobo kemera directly matingenyita matiraigua ru no nginya magere gwi South Korea mama hebia matuthikiriria Gen Z we haha murashiria atia ona matigatinde makimeta no tumere na ti ati matiui ni maramenya mara researcher mwenda kurorwo riri muno mitwe ona ni researcher mara Japanese ara Japanese ni aige muno mathondeka Toyota utiri undu matoe
Matigae na researchers. Besa icio ni cieke kaundu kangi. Itwarwo macukuru by the way. Ni besa icio tondu icio cikuheo mu Korea. Kana ciongererwo polio. Ona ruko Janzi marauga atiriri. We wona mu Korea hakuhi nawe. Salimie. Tondu me kama tumoru kundu ta Githurai ya 45 wakora ruku na Korean aingi mena tubuku na tubagi no Janzi to guku ona na Korea Korea ni imwe na handu ha gwika ugu handu agutire makirehe South Korea ni guku ri kai tutangitwarwo mubango inyu ona acio aku mahiana o wa guku ona UK mahiana o wa guku ogwo no tucoka tuone wira ona US mahiana o ta guku ogwo ni tugukuo kazi mtaani tugalisearch na marutaga acio nio mena mawira maria mega ari aingi koguo matiraruta wira ucio te ni gukorwo ati nendo moi kwiaria riu marauga Koreans ni mekurehe Koreans guku mama prescribe dawa riu tugeko riu Genzi aya makarisacho challenges riu stage agaikario thene Korean ni tatano akorio bono natokea kwa barabara bona mnarushanga mawe Haturushangi. Mbona mnasema mtaenda State House? Mnaenda State House kuendea nini? Mkubwa. Amewafanyia nini? Anajua. Kwa hivyo ni oi. Yes. Kwa hivyo in summary tunaweza sema ni jui ni oi ni dahetiria. Pio. So mnataka aje? Akamtuonge. 5 makaumira magatwara report. Gomera igereta guko na iyo na Kenya. Kwenda gukomithio na kiria na kayukane ne muno. Imagine. Okay. Tatoke yatara tuone. Kana moka matofundithie kung fu basi. Pata kazi. Na kwanza asio South Korea ni kama mafundithie Gen Z kung fu. Yumire. Ege wahora. Hivyo ni mwai wa airport. Na itheka mwai wa airport ndaga itheka muno. Mheshimiwa arauga ni agucererwo 30 minutes. Sawa. No problem. We shall wait for you. Ona modogo to master team master agenda mucererwo ni getha ahende toirie na cio guku. Tondu ina kou ne turarutire matatu njeru. Cia mutwaro ni ruwi. Twacamorire matatu nene. Triple S kana? Ona ndihana matatu cio ona imwe ya guku bururi-ini. Murio wake Borio wa munene wa bururi na nyumwande. Acha ni ndatigirire twaka kanitha. Kanitha ndiarekire ni twatigire ru twanegena. Niko weta twagwetete. Mukirehe maundu makikiamba gistall. Bakorwo twaita muthanga. Lagetiga etungatiri mathie kou. Kirehe kiambe gikara ya berugame twambe tukirikie State House. Besari tuikarite oguo ri murio wake mechomo gari mama eretwo mood. Oh, I think I saw the photo. Yes, but I love it. Magari one thaka. Me I love it. Ena nginya riri riu tutire bataraga atiki ena DJ thiini matikebe mahe shuti adia shell nayo mani wacia ni thaka atia ona number plate yandikitwo mood mood keherio number plate ru yekirwo mood no ndinagere hethina iyo ndina problem ona ciana cimiendete mood eretwo mood ona ru waingira thiini ona itekiritwo ite iria cia safari rally ona ite iria cia safari rally iria oroho misibi iria cia kwa misibi cia ngari ratengera ngari robũka kai ndagakiumbuke ningi ina ite icio haya yani keitire ina charger ina charger guku guo haria mbere waingira oguo ri ni thondekere handu ha DJ ana DJ araikara akarugama agathia akimixaga kiate mugekirwo mix aturaingira forward ukorane mix yekirirwo na iria citu manganya na triple S ma triple S nganya ticio yaru na DJ live muramuona haria akimix oguo haria thutha biu ri ina kamurango ka washroom ina kinya washroom Stacy wanaweza nichukulia ina washroom ina washroom ucio he modo wa deko yongo anakupanga
lakini na iko na DJ ira DJ au ne he mundu andikwo wira na ora DJ ya wira hau ni de supporter wa Ma3 na nikio ndoretie Dr. Adrian Kamotho maruta graphics ici cierago irutwo na muziki ri andu acio maririaga ku ni de supporter wa Ma3 industry boda acio ni de soft spot yao koguo kindu giothe kiroka gikenie muthikiriria na muthie barabara A1 nginya ogwo irekwo riri ona gwira pimple tau ngari ureke igwire ni thaka ni thaka atirare na bash rekeirwo bash go una firi ni KICC komeno muthenya ucio tutionire toro ta team master Kolonge. Aya, teke sesi ya icio. Icio ni urehere, icio mutira mutana nacio. Kegurikirie. Nimekire launch. Na wega wa launch yo, utire mundu wetirio kindu. Oh, nice. Ona launch ure muthia ukaigwa ati. Yarutiro pebiri aca. Ukaigwa dama ni aruta grip. Tiare ni launch tu ya gukenerera ngari yo. Era kwaruti eriku. Emba kasi. Oh, nice. Wow. Rekuaga na ithio rwire rekuaga. No miene. Ono igue. Thaka hai. By the way you need to. You need ona dibul ni kwenda athia ma mixere muthenya omwe. Ni thaka arafu waingira ha iguru ni yandikitwo more rooms upstairs. Na hena ka graphic cost cia kunyonetie. Ke gari ni ya mood. Na kasanga. Wewe tumemcancel. Wana cancel. Magekira X. Wow. Handu ha mekire no engikira go biashara ine. Ni ongethie biashara ri. Gwikira go bica ya uria wikuo. Uwe mekire tere corago ni. Etago caricature. Mekirite yo handu ha area ya biashara. Ako cancelled. Maka mekaja. He's cancelled. Etago caricature. Ni thaka ma. Wow. I wish one day ituthie tukuwe. Nice. Okay. Very well. Kana ikoro ona a gift. A gift tukupe hiyo gift. Tumikombore. Tukikeme haya muthenya umwe tinde gikururia. No matuheire. Ona tukigithiaga nayo on ground ya Spencer. By the way, handu ha kirori ri kire ya petans ri utwathia nayo andu a mbere twendi maingira makaheo mutu makauma na ni unyuage dawa ucini ni uraruta wira wega no he dawa utaranyua programa wako yadi ya gogo mohoro ni guko mizima ngeko ya tato ingi no thoma ke mohoro nawe aya ati Mr. Kage mtu anacheza na watu wa Ma3 ore mashuko kagare. Yes mama, good morning. Good afternoon. Good afternoon. Ni wagia nathimo wagoi wadira guru ni doka riu na kamuhuko kare kena kindu ge kutare kamuhuko kare negere wagoi wadira go na kanyamu ka kamuhuko ini gaka atiriri muciaria kumagara ri. Yes gutige muigana thayo aririkane he ciana tigire na ciana nigo ndigwire kimita Republic Jamuhuri riu Jamuhuri ndirarora gaciana. Oh, this one you love it. Na tondu nwendete guthie ngemi-ri na nona mwadwarire ngemi mukini introduce ngemi uratotiga ako gacuragia ugekira thimu na mbeca ni njui ni gugakua uguo ona riria twathi Wima Fest ni marakanjire aca tutingikanja. No turathie okay thank na Stacy na ciake haha ngwe ningira S for Stacy. S for Stacy na ndiramurera kamondo ga guthie date na Bafafa. Ndoroni Bafafa ni arajirikuriraga onake. Tulikosana. Juu ya kulia. Hapana, amekuwa DCI. Shika. Anakuseti. Thank you. Na ndirareheire kairitu gaka gatige kiuge big pigmentation. Aya. Thank you. Ni mathaa ma news tugubutirwo guku tukiruta indo ndirathi ngirora gathemba nduri rakinyirirwo gathemba ni gukinyirirwo we nduri midira ni uri midira nindi M for who? Muthoni. M for mama.
M for ma. Maeni. Wewe ndio unataka gituika wa. Ndio unataka gituika wa. Gituika W. Peda ndio no me. Bank. M for Mathemba. Gathemba wewe na mushifi. One wa gatonye. Uwere tana rehera mamenye. Niga marehera hindi ĩngĩ. Mamenye haria ndimaigĩte ngoro-inĩ. Mawaka hard. Oh, I brought you some perfume. Ndikaniona ni label CK. Ndamurehera nginya mushifi. Na ngonihe kindu giake gitanoka nikiurire na mondo. Acio gitakurehera ri. Mawak hard. To penetrate my heart. Oopsie. No dehu. Kana yende na kindu giaku and a few others. O mundu eterere ore ndiroka ngihena. Ndahota gukora ihinde heire othe. Hena ingi. Hena ingi. Mannerless. Ehambagie wenge. Ugire ngire hithru. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muingi. There is nobody in this world called opposition. People have names. Say it is Fred Matiang'i and give the evidence for it. The economy is almost collapsing because people have stopped paying taxes, people have stopped investing, they are waiting for a new government. Mmefikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Tunaelewana? Hawa ndugu zetu tayari wameanza kuingia baridi, wameanza kusema ati hata kura isipotosha sisi tutaiba kura. Aragire turenda kugarura thirikari yake na uti mundu inafata kugarura thirikari. Ithuĩ tu inafata wa kumweheria na kura tondu niguo kihoto. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Aria makuruhanite na guthukira thukuru cia maigirira kigina ni mabatie kurorerwo ni watho kiama kia aciari kaunti-ini ya Kiambu kuga na andu aria mena mawathe guteta guthutukanio ni thirikari ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ni mwihoko wakwa uri mwega ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Tukiambiriria na kuria kaunti-ini ya Naikuru ni ati atongoria kuma kaunti-ini ya Naikuru kiama-ini kia DCP ni mathiete na mbere gukomithia thirikari ni kuhuthira maabitha borithi ari guthararia micemanio iria makoretwo magitabania. O ni thutha wa atongoria aya kugiririo kuingira muciĩ-ini munene wa Naikuru muthenya wa ira thutha wa kunyitanira na etikia kanitha-ini umwe mwena wa Thubukia. Mwandiki witu wa mohoro wa Jerry wa Kariuki Geoffrey Mwangi mutongoria kuma kaunti-ini ya Naikuru ni akumithitie ciĩko ici cia maabitha borithi guthararia micemanio yao, akiuga andu mena wiyathi wa gutabania micemanio handu hothe bururi-ini. Tuma kanitha tugicokana Naikuru twakinya haria mairo 10 twakora tuigirwo road block na twakigeria kuuria niki kana niki tukihitie kana ni atia guthiete kugucania na thigari hau tukinyire handu nginya twakuthwo na tear gas. Riu tugakiuria atiriri kaitura riri ya Naikuru tutarendwo gucoka guthiaga kanitha kana ni atia kuragithi na mbere. Kiumia kiria kingi ningi noguo twekire twathie itura ria hau Kabazi ningi twikora road block igitwo haria. Mwena-ini wake seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu agithie na mbere ukumithia njuragano iria irathie na mbere gutafanyo ni maabitha a borithi. And say, and most importantly and profoundly, tell the President of the Republic of Kenya, we respect him because he's a president, but we also don't fear him. He should not mistake our respect for him as fear. Asidhani kwa sababu tunamheshimu, sisi tunamuogopa. Tunamheshimu kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Wale watu wanaitwa NCIC kwa sababu kazi yao ni kukimbiza Jane Kihara na John Methu. Kabla hata mjafikia sisi, si muende mshike wenye wanasema wanaiba kura. Ni atongoria makiuga bururi wa Kenya uri hatikaini ya utongoria mucagacu. Kenya, you know, is such a serious crime because it's a crime against a country and it's not provided for by the constitution. Sasa tunaambia dunia namna gani? Tunaambia dunia ya kwamba Kenya is full of terrorists. Kuma kaunti ya Naikuru, Kameme FM, nitagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ngatho Wanjeri wa Kariuki. Mũngano wa aciari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ ũkĩrĩire ũrekereria wa kĩgĩna gĩa gĩthomo thukuru-inĩ cia maigĩrĩra na hamwe na ũguo makĩenda ikinya rĩu rĩthuthurio na arĩa makuonekana makuruhanĩte na thukuru icio cia maigĩrĩra matacokerio makinya marũrũ ma kĩwatho. Zakari Kamau wa Njuguna niwe ũratarĩria. Nĩ kwambĩrĩria gũthomithio ndaimono tondu nĩcio itakĩonekaga. No twende rũhonge rwa gĩthomo rũgucie thogithi rũnyitie wega
nigetha gutikae kugia na andu marahota kungumia mbeca cia githomo. Ni mugambo wa ndagitari Maina Gaithuru uria ni mwandiki mukaru mungano-ini wa aciari gitaru gia gatagati ga bururi akirekereria ndumiriri ya mungano uyu ikimurika gicanjama gia kigina gia githomo kiria gikoretwo gikierekerio macukuru-ini ma maigirira. Mana guti kingi tondu ko cukuru ndikiriho rindi tondu kiugire cukuru yo ni andai muno tondu ti andu magithomagira kuo. Riu turie cukuru teyo ri iri hagwatia tondu daimono itikionekaga. Maracaka yani uria gukoretwo na ukunderu wa kigina gia thirikari macukuru-ini kuria marendekithia uthuthuria bara nginya wa ndeto eno magiko waya ya gukorwo igicangira unyihu uyu uria utigite arutani anene na nditi ya utwarithia wa mihango macukuru-ini. No twende muno horo ucio uhukio kaimana tondu ucio ni ungumania uri iguru ngwenda kuoya mbeca cia muingi na macukuru ma daimono mari kundu matonekaga macukuru ma ciiruru makite muno ta kiama gia ciari kuigua na andu a treasury makiuga ati ni mahente mbeca ciothe na ndigwicio horo ucio no matondu kwina mbeca nyingi itigagwo thiini wa njogo na ndungira mari horo wa mbeca itigwo thiini wa njogo ni cia muhiriga uriku handu wa mbeca irehwo cukuru andu arimu makomena mathina na nijuga maita maingi arimu a secondary schools ni masekretari a kiama gitu ko ni mwarugamirire kiama gia ciari thiini wa macukuru na ni makoo ringi mena stress kana makoo na thina muno hindi iria mayo masaine mbeca ni mahuthirite na matianairwo. Kuni kaunti ya Kiambu mitambo-ini ya 101.1 Kameme FM ni njitagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Ni ngatho Zakari Kamau wa Njuguna na andu aria mari na mathe wa kuona ni maratetia thirikari nekiria marauga ni guthutukanio hari uheani-ini wa mieke ya mawira ma utungata kuri muingi. Makiaria mari mwena wa Juja magitongorio ni umwe Samson Waweru maugite ati watho wigie andu aria mena mawathe guthukirwo gicunji gia 5% kia mawira thirikari-ini ni ukoretwo wagirwo kiene. Riboti iyo ya mwandiki witu wa mohoro Rose Mwangi nigo kunengereria mohoro-ini maitu maria makurumirira ari mohoro ma thaa 7 cia miaraho. Ni njitagwo Wangui wa Ndirango. Wangui wa Ndirango. Muthoni Kirumba. Good afternoon. Straight out of London. I tell you. Yeah. Unasikiaje please? Hata sina na bathroom ya Kenya. Fresh from Ayala. Oh my goodness. Must be nice. It feels so good. Congratulations. Kahora. Nidirona andu makiuri heo. Gathemba giake niyo ha. Thank you. Era Joe Catering. Yeah. Thank you very much for the belt. Yes. Yeah, thank God. Riu na iheo o kahora. Arita kurehera ndiramera mathondeke ndugu. No kindu kia makienda ro iheo icio. No arehera coconut. No muero ni kurianga. You're going to go to hell. Oh no, ginya di mwethere kindu by the way. Ni man saimo. Asha. No. Dokumurehero. Asa. Ndike muririkana. Heri. Ano ma muno. Cyo tugacemania December. Heri. Adhikireria ni ndona hau magikia. Ni ndoka. Ni getha kana he kindu gia tigara ri. Ndasoma na kanyamo gaka. Gwenda tare gathara mwaki. Ndeyo rio ngikwa warehera u. Ngai. No wiga no guku. No akorwo arehera man saimo kindu ri. Ungirenga kuguru na kuguru ri. Haha koragwo he thutha. Arabu akagucio. DJ Dibul lazima nimlete definitely nakufai. Sema wakakuwa anakufai.
kubaina kuiganira kare goha agereka ha muico uri areka muico ngino ya kugera maguru ru akaharukia abu akenyithia njohero kau no kanengero manzaimo kare kamondo kabagire stasi eno diuni ri no ekona thutha akagadie kagate we ni ribu di kagate agone dena designer kashaita muheire mwakiri ni muona tamakinyete bado ndona etagwatia wakiri bro amasho ni mukinyu okay ngimagioka hega shaita muheire shaika gugite gukira nako ndakinya marajire dikauge cia tono ni cia to ni ciaro ndakinya ko ure he kaundu kaumirire kaundu kahina na kaundu he kaundu kaumirire kahina ni ndathite na ndege itago BA na twakire na different people andũ amwe nĩ mathia na ndege tofauti ona muthuri ũgwĩtwo wa Munyoro onake nĩ arĩ invited gemi na tugacokire skio na organizers arĩa ma organizete Angash Gatho ona inyuĩ nĩ ngũmũcokire Gatho nĩ kũndũ arangemi yacoka ndĩrathi cia rũraya no akorwo nĩ ngũthiĩ cia UK nĩ tũgũthiĩ na inyuĩ sawa thank you kwĩ Ngai gũgĩtuĩka ndege ya mũnene ĩgũkinya thaa mũgwanja na na nuthu in the arm cia muthenya cia hwaini cia afternoon tariu kuu ni thaa 8 na ndagika 11 cia rucini koguo gugituika riu igukinya thaa mũgwanja ikigia ndiri ikindiri mathaa meri yakwa kwira Ngai egocithagia na hinya ndu ya mwana ndiri na mathaa meri na andu ni mathire kiharo kumweterera mekirite bendera cia DCP no ni ndi wa Jubilee ni twerirwo ni Muisa weri tuikare Jubilee ene turacokeirio kiama ni akwege kinya utai akege kwa mafaraja 2 hours kinya Mukirwo ta muthamaki kimenya nĩ ndĩraigua inegene na hau nĩ ndĩraigua Chris mena ugamoria nĩkĩ kwĩ inegene ũguo andũ nĩ mokire kweterera wa Munyoro ngĩmenya akia live wa Ngĩrũma this is a golden opportunity mĩkoreo Kenya ĩhũthagia ĩyo nĩ ũrĩa ngwamũkĩrwo ĩtongoretio nĩ ya mũrigo kia live ngĩringa machichio ngenje gũkatwalk njĩkĩrĩte biker shorts excuse you na ngo haha ndero na mamondo ngĩthiĩ ũguo ta mbata nĩ magũkĩanithia cium kĩwa baby mwana witũ ecainĩre mwana witũ caina ngĩrigwo no yes makorwo manjeterire no tina uniform ya DCP ndĩ wa Jubilee rĩu kaĩ andũ acio magĩcokire ngĩmatiga airport meterere mũnene kile kendo gitagwo rĩrĩ curtain raising curtain raise kwamũkĩrwo nowe wamũkĩrirwo tarĩ we mwene ũhoro rĩu rĩ mũtino ũrĩa warĩ ho rĩ marĩ na mahũa merĩ ũrĩa wa Munyoro na rĩa Mama Boys ngĩnengera ũrĩa Mama Boys ngĩthiĩ na Glole wa Munyoro aneirwo rĩa kake na andũ gũkũ makĩandĩka Ngai oneni Muthoni kupokelewa Glole ngauga nĩ gĩa kũu nĩ ithuĩ twarĩ kuona nĩ ithuĩ aya ciana cia mau Kĩrĩnyaga ya itungati akinya ngari-inĩ rĩ organizer ũmwe akĩnjĩra nengere ihũa tũtigũkorwo tuona kũrĩa tũkũgũra na mama nĩ a photoshoot rehe ihũa tũcokangie media ciothe cia ciaro ikĩnjĩka interview ngamera well Kenya we are not doing too bad tutingĩcambia Kenya it's not too bad another question for the media yetereire wa Munyoro ngĩhetũka nayo yakwa gĩthiũrũrũka mũnene gĩũka rĩ
aya kwa mutigekirire muno ndigekinyire Twitter riu ni ndiramucokeria ngatho ni guthiururukia na Ngai wa Kismat na munene caragirwo ringi mwana witu acaine ni ngicaina mukinjitigira mutamburite muno Ngai wa Twitter moragia who is this mama who is this girl uramukira na vipijo aria ru matakui haria matajo ona ukire na mbuke marauga uratwaritwo kuu ni undu wa uguo riu aguku marigatia aturatwaritwo kuu nigetha ugucie crowd yo twinayo that's true we have the crowd glory be to God tugacokeria Ngai ngatho no ithuothe aria turari kuu gutire mundu tari na crowd yake ona menda gukugura ngumu sana kana magucagirie ni noma sinoma ngumu sana nie ndikoragwo ndi wa mundu wothe ndi wa Wanjiku yes na ni wega gukwira uguo nie ndona wa Munyoro ndangingwira by the way yes no agunirwo ni gukorwo ni murata wa Wanjiku uria uthikagiriria no ri utetagira na mangithi mapitana nake na nitupitane nake mundu wothe upitanaga na muthikiriria wa Kameme na wacanjamuka no nginya tupitane aruga wewe ambassador amakinya ni ndi ambassador wa Wanjiku wakinya Wanjiku wamuhenia tukadiru nawe correct wa Munyoro amahenia tukadiru nake ni ndi ambassador wa Wanjiku kiama giakwa ni Wanjiku Party amazing yes Wanjiku Republic Party tago liberation party yes muthikiriria liberation party Wanjiku Republican Party Wanjiku Republican Party kana Radical Party Wanjiku Radical Party WRCP Wanjiku party P Wanjiku Republic Anko Wanjiku Radical Party Wanjiku Radical Party WRP ni ndi wa kiama kia Wanjiku ndathi haria ndebe-ini ni ndathuranite na Jubilee ngihe anko ngihe guka agakuka arauga no ararwa ehiurie kuu muno na menya na kura yakwa na gatonye wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Labs Kenya andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithwe ta kamboni ya Top Care tuna mubango witagwo professional undertaking haria tugwetekagiria uke na wakiri waku na gawikira maundu mothe ma transaction nigetha riria ukarekia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku na riu tuna mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000 tucerere Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 origi 0708 Top Care Lands, your trusted home for investment. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. na ndagika mirongo iri na igiri mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu cio nduri hindi ugathira Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu Igo kenete ugithikiriria
makire itothe nĩ makinyĩte na njĩra njega na ũngĩona matagũikara thĩ nĩ marenda ndĩmahũre kĩhanya gĩa kĩrĩa gĩa kũrũgama. Of course. Yes, it's getting serious. Kana nĩ ũcenjetie accent. Wakorario ũrĩa ũraragio ũrĩa ũrarĩgwo. Rĩu ndirake weng. Na nona officially nĩ ndauga the secretary general wa WRP. Wajiko Radical Party. Na nĩ njũĩ nĩ mũrekia yora radical mwena Itumbĩ rĩu nani ndĩ mwena wa kĩrĩa wa Wajiko. Ndakorwo ndoiga mũndũ othe ũngĩũka karaini ka Wajiko ona rĩrĩa turuthibu na roka karaini ka Wajiko nĩguo agatũmenya. Na ndĩraiguire ta arĩ tũcinũra tũtige mũhahi. Tũigio nĩ mũhahi. Igũrũ chocha. You out of order. Are you out of order? Tuikarĩte nawe nyũmba ngaigua kũrĩra kuma rĩrĩa ndahĩtirie kuma rĩrĩa wandigire ona wakũnjerera mũciĩ niĩ ndionaga ndakũhũrĩra thimũ ndagũtũmĩra message ndakwandĩkĩra email ndatugana nawe bara ndũgeithagia